not they shall run and not be weary. They shall walk and never faint. Amen. Hallelujah. Wewe ngai munene nagotire ngai onge tawe. Wewe ngai munene nagotire ngai onge tawe. Tunasema wewe ndio mkubwa na kuna mdogo wako Mungu Baba. Tusaidia kwa kila kitu yenye tutafanya Mungu Baba. Tunasema wewe ni Omega na Alpha Mungu Baba. Tusaidia kwa mchezo zenye tutafanya Mungu Baba. Na tunakupea shukrani kwa vitu zenye tutafanya Mungu Baba. In Jesus name pray and trust. Amen. Amen. Gotire gai oge tawe gotire oge tawe gotire gai oge tawe gotire gai oge tawe. Mungu Baba, tunakuja mbele zako tukikwamba utusamehe dhambi zetu. Sisi ni we are sinners, oh God. Please God forgive us. We want to cleanse. We want to, in Jesus name we pray, believing and trusting. Amen. Newe gagai, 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 newe gagai. Mwathani, nitoka mbere yaku rũcinĩ rũrũ tũgĩgũcokeria ngatho nĩ marĩa mothe twekeire. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũhe muoyo, thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũgitĩra ũtukũ ũcio ũthirĩte, thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũhe irio cia kũrĩa. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũtũgitĩire kuma mĩrimũ, thengiũ tondũ gũtirĩ ũndũ mũũru ũtũhanĩkĩire. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndahoya na ndĩĩtĩkia. Gotire gai oge tawe, gotire oge tawe, gotire gai oge tawe, gotire gai oge tawe. Gotire oge tawe, gotire gai oge tawe, gotire gai oge tawe. Mungu Baba, nimekuja mbele zako nikisema wewe ndiye kiongozi wa viongozi. God, I pray for all the leaders in the church. Bless them and guide them. And also, also our country. Bless it and guide it. I pray for the leaders in the country. Bless them and guide them. In Jesus' name I pray and believe. Amen.
Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, no tũtũhere mehia maitũ, ta ũrĩa ithuĩ tũrahagĩra matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Amen. Nĩ ihinda rĩa ciana kũhoerwo nĩ Elder Mrs. Moshe. Rĩu ciana ciothe nĩ no ciũke. I'm a soldier. I'm a soldier. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the Army of God. If I die, let me die in the army. If I die, let me die in the If I die, let me die in the army. I'm a soldier in the army of the Lord. Muriaga ciana. Muriaga rĩngĩ. Praise the Lord. Are you glad this morning? Are you happy? Why are you happy? Why are you happy? Because I am in the house of the Lord. Clap for him. Another girl, why are you happy? Because God has given me this day. Clap for her. Very good. We should be happy in the house of the Lord because God has enabled us to come to his holy sanctuary. He has given us life, good health, and everything that we need. So we have all the reasons to thank our God. Nguga twapere na gahoro wa kuga wĩtĩkio, the Apostles' Creed, na Gĩkũyũ, no gũtugithia. Come. Nipatie another mic. Sema jina lako. My name is Curtis Kisilu, and I'm going to take you through the Apostles' Creed in Kikuyu. Nĩnjĩkĩtie Ngai mwenye hinya wothe, mũmbe igũrũ na thĩ, nake njeje Jesũ Kristo, mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarĩirwo na mũtũ wĩtagwo Mariamu, na wĩrĩ nĩ ũndũ wa Mũrũ Mũtheru, Pilato, akĩmũte igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ nĩagĩũkire, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu guoko-inĩ kwa Ngai. Nĩ mwenye hinya wothe, nĩakoma kũu, akĩciarĩra na nĩnjĩtĩkia na gũkanyĩra mũtheko na gũiguana wa andũ arĩa atheru, na kuo kwoherwo kwa mehia, na kuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagarĩra. Amen. Pigieni makofi. Yamejaribu. Wapi gift ya huyu? Deacons, patia huyu gift. Mejaribu sana. Thank you very much. Continue the same way. May God bless you. Rĩu tũkũnyitanĩra na moko maitũ ciana nĩgetha tũhoe. Ngai tũhoe. Nĩ twagũtĩa Mwathani na twagũcokeria ngatho rũciinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Nĩ wega Baba nĩ gũtũtua matigari na nĩgetha Ngai Ithe witũ tũhote gũũka ona kĩgongona-inĩ gĩaku. Tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo, tũgacokia ngatho nĩ ũgima wa mwĩrĩ, tũgacokia ngatho na nĩ gũtũhe indo nyingĩ, ũgatũhe nguo cia kwĩhumba, ũgatũhe irio cia kũrĩa, ona makĩria ũgatũhe meciria mega Jehova Ngai. Nĩ tũracokia ngatho rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũtũhe kĩheo kĩa goro gĩkĩ mbere itũ Mwathani ta aciari, nĩ ũtũhete iheo cia ciana
na tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ciana ici ciũkire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Tũkaririkana Mwathani kũrĩ matangĩmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, arĩa manyitĩtwo nĩ aciari ao Mwathani, tũgacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũthiĩte na mbere na kũmamenyerera, ona kũmagitĩra ndwari iria ciũkaga cia ciana, ona ũkahe aciari gĩa kũmahe Ngai Ithe witũ. Tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa ciana iria ithiaga cukuru Mwathani, tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtwanĩte hamwe nao thĩinĩ wa tamu ĩyo ya kerĩ ĩrathirire, na rĩu me thĩinĩ wa holiday Jehova Ngai. Nĩ wega Baba nĩ tondũ nĩ ũmamenyereire ona ũkamagitĩra, na nĩkĩo Ngai Ithe witũ tũkire gũkwĩra nĩ wega. Na twacokia ngatho na nĩ ciana cia Brigade, nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩwango kĩu kĩa Brigade Jehova Ngai. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa wĩrutani mũnene ũrĩa arutani a Brigade na cia school Mwathani mathiaga na mbere na kũmathomithia, na tũkauga atĩ matikauma wega-inĩ waku ona makũra, nĩ tondũ nĩ mahandĩtwo mbeũ ĩrĩa njega thĩinĩ wao. Tũgahoya Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno ya kiumia kĩa Brigade Jehova. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũtungatĩra na gũtwĩkĩra wega. Ici ciana twauga nĩ ndathime Mwathani, na itikona maũru thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, nĩ tondũ nĩ megũtũra mahithĩtwo ũhitho-inĩ waku Ngai. Twamarigicĩria na thakame ya Jesu Kristo o ĩyo yaitĩkire mũtharaba-inĩ, tũkiuga Mwathani aya nĩ ahotani, ona thĩinĩ wa gĩthomo kĩao na thĩinĩ wa mĩciĩ yao nĩ megũtũra mahotanĩte nĩ tondũ wĩ Ngai. Ona thĩinĩ wa cukuru Mwathani no mekũhotana nĩ tondũ nĩ wagũtorania na nĩ wagũmahotanĩra mbara ciothe. Maũndũ mothe marĩa mangĩkora ciana ici Mwathani matarĩ mega, twamakũmithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, na tũkauga ciana ici Mwathani itigatuĩka cia kũnyua drugs Jehova, itigatuĩka cia kũabductwo, ona itigatuĩka cia kũrĩa kĩndũ ona kĩrĩkũ kĩũru thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, no nĩ igũtũra irũgamĩte na kiugo gĩaku Ngai kĩrĩa matũrĩte marutĩtwo. Tũkauga Ngai Ithe witũ thĩinĩ wa ciana ici, wĩtĩkĩre kwarahũra o kĩrĩa mũndũ angĩenda gũgatuĩka. Destiny ya ciana ici Mwathani ĩrĩ moko-inĩ maku. Arĩa mangĩenda gũgatuĩka ahunjia kiugo gĩaku Mwathani, ĩtĩkĩra kũmakinyanĩria. Arĩa mangĩenda gũgatuĩka atongoria a bũrũri, ona atongoria a kanitha Jehova Ngai, ĩtĩkĩra Ngai magatuĩka nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Twatiganĩria moko-inĩ maku na service ĩno ĩgĩthiĩ na mbere, tũkĩmenya Mwathani no gũthiĩ na mbere na gũtũtungatĩra o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya twacokia ngatho. Amen, amen. Ciana cikare kũrĩa irĩ, tondũ ũmũthĩ nĩ kiumia kĩnene kĩa Brigade, tũgũthoma hamwe ũmũthĩ hamwe na aciari anyu. Nĩ ihinda rĩa yuthi kũhoerwo nĩ Mrs. wa Ng'ombe. What a friend we have in Jesus, all our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. Oh, because we do not carry everything to God in prayer. Be trials and temptations. Is there trouble anywhere? We should never be discouraged. 15 years to 35 years, hiyo ndio mwana youth. Na naona labda kuna wengine wako huko. Kama hakuna? Okay. Let's pray. Father, in the name of Jesus Christ, we humbly come before you this morning, dear Heavenly Father. Tukaiga ayuth aya moko-inĩ maku Ngai baba wa matu-inĩ. Nĩ tondũ Ngai baba wa matu-inĩ, andũ aya baba wa matu-inĩ nĩo njamba cia bũrũri ũyũ baba wa matu-inĩ. Ngai baba wa matu-inĩ, aya nĩo baba wa matu-inĩ wĩtĩire, matuĩke baba wa matu-inĩ ya gũtungata kanitha ũyũ, matuĩke Ngai baba wa matu-inĩ wa gũtungata bũrũri ũyũ baba wa matu-inĩ. Ndakũhoya baba wa matu-inĩ wĩtĩkĩre kũmahe kĩoneki baba wa matu-inĩ, kĩoneki kĩega baba wa matu-inĩ. Ngai baba wa matu-inĩ, ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũmagitagĩra kuma kũrĩ peer pressure Ngai baba wa matu-inĩ, nĩ tondũ rika rĩrĩ baba wa matu-inĩ nĩ rĩũragĩra ikeno-inĩ cia mĩthemba na mĩthemba,
na Ngai baba wa matu-inĩ rika rĩrĩ nĩ rĩhũthagĩrwo gũtwara drugs kũndũ na kũndũ ona kũnyua drugs baba wa matu-inĩ. Twagũthaitha ũhithe aya aitũ na nĩgetha baba wa matu-inĩ makoragwo marĩ a kũ-influence angĩ positively, matigatuĩke Ngai baba wa matu-inĩ nĩo mareingagĩrio maũndũ-inĩ na iũndũ-inĩ baba wa matu-inĩ. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũrathima arĩa marĩ cukuru, wĩtĩkĩre kũmahe ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, ona arĩa marĩ colleges ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũmaheaga ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, ona arĩa baba wa matu-inĩ marĩ mawĩra-inĩ wĩtĩkĩre kũmarathima na nĩgetha baba wa matu-inĩ kĩrĩa magĩthũkũmaga gĩgatuĩka gĩa kũmateithia baba. Ngai baba oe mwene hinya wothe, oe mũmbi wa igũrũ na thĩ, ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũikũrũkia araika aku a kũgitagĩra ayuthi aya baba wa matu-inĩ makiumagara ona magĩcoka baba wa matu-inĩ. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũmarathima o hamwe na guardians ao o hamwe na aciari ao baba. Twawa macio tũtĩkĩtie nĩ gũtũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Rĩu nĩ hĩndĩ ya presentation na tũkwanja na Elder Moshe and the team. Ndĩmũgendi rũgendo rwa muoyo nĩkĩo ngenagĩra Mwathani nĩ ũndũ ũira wa roho wa ma ngaigua ũira ũcio ũnjigane no muoyo njĩrĩgĩrĩire no muoyo mwĩhoko wakwa njathĩkage nĩ ũndũ wa muoyo ngakirĩrĩria ndondo wa muoyo ngĩthagumagia ciaro wa ma kũrĩ waria na ũkiri wakwa ciũngano-inĩ citũ tũrĩ atheru kũu nĩguo Ngai akenagĩra no muoyo njĩrĩgĩrĩire no muoyo mwĩhoko witũ hekarũ ya Ngai nĩ mĩĩrĩ itũ atheru a Ngai atũranie na ithuĩ ona kĩyehotorera mwĩrĩ ndetuaga Ngai wakwa mũtheru ndamwathĩkĩra na kĩandathime nyunage ndundu thĩinĩ wa roho no muoyo njĩrĩgĩrĩire no muoyo mwĩhoko wakwa roho wakwa nĩ mũnjũmĩrĩria thĩinĩ wake ndikeithĩrwo Mwathani nowe wangwereire ndarĩ haraya kĩndehare akĩtua mwenjĩrĩgĩrĩre hamwe na arĩa marĩ mbere yakwa no muoyo njĩrĩgĩrĩire no muoyo mwĩhoko wakwa ignoragia ngahũtĩra muoyo tondũ tũro wakwa ũrĩ matu-inĩ athuri na atumia ũkĩrai anake na airĩtu ũkĩrai tũkenere muoyo ũrĩa ũtwĩtĩirwo tondũ twĩna mũteithia wa muoyo no muoyo njĩrĩgĩrĩire no muoyo mwĩhoko wakwa kiugo kĩa Ngai kĩigana take ningĩ kĩnotarani wa igũrũ no muoyo njĩrĩgĩrĩire no muoyo mwĩhoko wakwa
ndinogagia ngaũtĩra muoyo tondũ tũro wakwa ũrĩ matu-inĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ ya tũ juniors. Rĩu nĩ hĩndĩ ya irebeta na andũ a rais makorwo makĩharĩria. Karatina Boys and Girls Brigade. Twĩharĩirie kũmugĩra irebeta. Rĩandĩkĩtwo nĩ Mũthoni wa Njũgĩ, ndungata njagĩrĩru.
Tungataga na ukirĩrĩria na ngatho na wendo mũthenya ona ũtukũ. Harĩ mathĩna mothe yendaga njĩra ya kuotana ĩkambarara. Kũheana kwayo gũtienyenyagio ĩcangaraga ta njata ya kĩroko. Na gĩkĩo na ngatho ĩtungataga, ngoro yake ĩrĩire wendo, ciĩko ciayo ikamenyeka, ngoro ya ũtungata ĩgũtũũra thĩinĩ wake. Nayo yeterera Ngai nĩamĩambararagia, ĩgateng'era na ndĩnoge, ĩgatũũra ĩrĩ ndungata hotani. Thank you. The next. Presents a Introduction. Rise, be blessed. The morning breaks above the chains. This hour, with hearts of praise, we lift our eyes to Him who never tires. For those who wait upon the Lord shall rise on eagle's wings. Run and not be weary, walk and never faint. Paul and Silas, servants bold, in prison cells, but not in fear. They sang, and heaven shook the earth. Chains fell, walls trembled, yet faith stood firm. An ever-winning servant sings even in the night. Brother, sister, are you tired? Rise, the Lord gives strength to the weak. Like eagles, you too shall soar, not by might, not by power, but by His Spirit. Come on, come on, from valleys and cities. Rise, like Paul, like Silas. Let the world hear your song, for no chain can hold. An ever-winning servant, whose strength is the Lord. Thank you. Tuma appreciate you wega. Hidare ni hidare ya skit. I am a winner, I am a winner, and the devil knows I am a winner. The Spirit of the Lord is upon me, and the devil knows I am a winner. I am a winner, I am a winner, and the devil knows I am a winner. The Spirit of the Lord. Hey! Minor, for how long will I warn you not to disturb others while sleeping? Don't you know this is not a church? Yet you have made this place a church. Huku si kanisani Minor, enda huko kanisani ukaimbia huko. Ukienda huko kanisani usisahau kujoin na praise and worship
team. This is not a church minor. I'm sorry, Mama. I thought tunaenda church pamoja. Dad promised to come to church too. You have a very bad head. Am I not supposed to thank God for making me number 1 in my exams? Am I not supposed to thank God for giving my parents work to do? Thank you, God, for giving me good parents. Hey guys, it seems the day is bad for us. All cars are full to capacity. Walai, na nilifika hapa saa 1 na saizi inaelekea 8:30. Tufanye nini guys? I think ni vizuri turudi nyumbani. Saini 8:30. Imagine tumechelewa, turudi nyumbani guys, ama aje? By the way, uko na ka idea? Check guys, ndio ule Maina. Amefika aje hapa? By the way guys, do you know Maina is a winner? From here to his place is very far. If it was you guys, imagine you'll be like, "Ni, nye, ni." Maina is a winner. Hello guys. Hello. I thought mko church already. Amoni vile tumechelewa. We have been here from 7:00 a.m. na imeelekea 8:30. Sisi tumeona tu tuende home juu. Hadi Mungu ameona tumejitolea lakini haijawezekana. Goodbye Maina. Wasikia sauti. We cannot go to church. It's not far. Please, we cannot go to church. It's not far. Wait. Siku hizi biashara iko chini. Na hizi keki zangu nilinunua juzi na bado saa ziko. Natafanya nini nazo? Na hizi nyeni zangu nilinunua jana na leo zimeharibika. Sasa tufanye nini? Biashara iko chini sana hadi hizi nini zangu nazaenda nizikule. Ama tuzitupe twende tukatafute kazi nyingine. Hiyo si iko sawa ama aje? Good morning, madam. Good morning. May you show me the direction to Karatina PCA Church? Najua. Nilizaliwa jana na unaniuliza sijui. Asante. Good morning, sir. Good morning, madam. May you show me the direction to Karatina PCA Church? I don't know. I don't go to church on Sundays. Thank you. Excuse me, sir. Yes? May you show me the direction to Karatina PCA Church? I don't know that church. That church is like a new vocabulary to me. Thank you. Excuse me, madam. I can help you locate Chungwa PCA moja Karatina Church. 12:20. It is not far away from Chungwa here. moja It is just 200 12:20. meters away. Come. You said you fellowship at Karatina PCA Church? Yes, madam. I am a brigadier. My name is Maina. I would have been in church by now, but there are no vehicles to board. Oh, I see. I'm very sorry for the long journey you had to walk. My name is Miss Diongo. I am a teacher and I'm the guest of honor for Girls and Boys Brigade in your church. Oh, you're the Vice Chancellor of Jomo Kenyatta University. Our Brigade of Mrs. Mekoro talked to us about you. Ah, you're right. I can see you're a very brilliant boy. Were it not for you, I'll have problems reaching to your church. This is our church. Welcome. Thank you. Look for me after the service. I must give you a gift for being a God-fearing and for not I have decided Thank you. to follow Thank you, madam. I must look for you after the service. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. So, praise the Lord, brethren. Amen, amen. So, those who trust in the Lord will prosper, will flourish, will win in their lives. Those who also serve the Lord will never get tired of serving Him. Amen? Amen, amen. Hallelujah. So, since our theme is an ever-winning servant, may the Lord be with all of you. May the Lord protect you against the evil and also make you His winning servants. Wow! Let us celebrate our preacher. As you know,
Good morning, church. Good morning, good morning, good morning. I don't have much to say today. I am glad you invited me as the guest of honor in your church. I don't take it for granted. I have bought my contribution of 100,000 Kenyan shillings. Sina pesa. Igwe. I also want to sponsor one of the brigadiers who's in grade 9. He helped me today when I was struggling to come here. This boy is truly a winner because he did not give up the time he did not have vehicles to board. I know you're wondering who the boy is. He's none other than Maina. Thank you very much, madam. Welcome. We are the chosen generation, called to show His excellence. All I require for life, God has given me, and I know who I am. I know who God says I am, what He says I have, where He says I'm at. I know who I am. A Jackson Dirango production, Minor the winner. Thank you. Rĩu nĩ ihinda rĩa dance.
rise. Come on. In the midst of my enemies, I pray, I put on my dancing shoes. There's no way that I can lose. I'll be the last one standing. I'll be the last one standing. I put on my dancing shoes. There's no way that I can lose. I'll be the last one standing. I'll be the last one standing. Rĩu nĩ ihinda rĩa bandi. Rĩu nĩ hĩndĩ ya theme song.
watapiga mbio hawatachoka, wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kama tai, watapiga mbio hawatachoka. Omba, omba, omba utashinda. Omba, omba, omba utashinda. Paulo na Sila wakiwa gerezani walimuomba Bwana, Bwana akasikia maombi yao, milango ya gereza ikafunguka. Paulo na Sila wakiwa gerezani walimuomba Bwana, Bwana akasikia maombi yao, milango ya gereza ikafunguka. Omba, omba, omba utashinda. Omba, omba, omba utashinda. Je, wewe hukujua, hukusikia? Mungu wa milele hazimii wala hachoki. Je, wewe hukujua, hukusikia? Mungu wa milele hazimii wala hachoki. Omba, omba, omba utashinda. Omba, omba, omba utashinda. Je, wewe hukujua, hukusikia? Mungu wa milele hazimii wala hachoki. Je, wewe hukujua, hukusikia? Mungu wa milele hazimii wala hachoki. Omba, omba, omba utashinda. Omba, omba, omba utashinda. Omba, omba, omba utashinda. Kanisa tusimame na ili tumsifu Bwana, turogame, tuinire Ngai. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Tupatie Bwana shangwe na vigelegele. Haleluya. Nipishe njia, nipeni nafasi, nimuonyeshe Mungu nilivyofurahi. Nitakuimbia ngoma, nitacheza, nimuonyeshe Mungu
mahinda maya tũkũigua ciana ciothe cirũmĩrĩre arutani a Brigade maimi ũguo. Ciana twambe tume. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũmenyithio maũndũ marĩa meho. Kanitha, Mwathani agocwo. God is good and all the time. Mwega thĩinĩ wa Mwathani. Na ndĩ mwega, njĩtagwo Elder Macharia wa Gĩcũhĩ. Yesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ngenete nĩ ũndũ wa kũhe mũthenya ũngĩ agũka nyũmba ĩno ĩtanĩtio nake nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gũtungata. Ngwenda kũmũrehera maanĩrĩra ma mũthenya wa ũmũthĩ. Na ta rĩo rĩguo mũtugo witũ ni kwamba kũmũnyita ũgeni inyuothe mũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ, na ngwenda ũhũgũkĩre ũcio mũriganĩtie na gĩtĩo mũrie nĩ ngũĩ. Wambe ũtige gũtheka tondũ tũtirĩkĩtie. Ũmũrie nĩ ngũĩ. Ũcoke ũmũrie wĩ mũhonoku. Akorwo ti mũhonoku ũmwĩre ũmũthĩ nĩ ũkĩhonoka. Praise the Lord. Ũmwĩre nĩ anyitwo ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani. Amen. Na ũcoke ũmũrore rĩngĩ ũngĩkorwo ndarĩ wamuona rĩngĩ ũmwĩre rĩu nĩ ihinda rĩa ageni, na nĩkĩo ndĩrenda kũria ũngĩkorwo ũrĩ gũkũ na nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka gũkũ gũthoma hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra kũrũgama harĩa ũrĩ. Angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka thĩinĩ wa service ĩno itũ kana kanitha ũyũ witũ, ĩtĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũkũgeithie na tũkwamũkĩre wega ta mũgeni. Hena ũmwe harĩa thutha. Asante sana, tũmũhũrĩre rũhĩ. Hena ũngĩ. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũka gũcera gũkũ nĩgetha tũrathimwo hamwe, tũkũnyita ũgeni na njĩra ya mwanya. Gũkũ gwĩtagwo PCA Karatina, twendete Mwathani. Na ũngĩkorwo ũkĩte gũcera gũkũ na ndũrĩ harĩa ũrĩthomaga, wĩtĩkĩre gũtuĩka ũmwe witũ, ũthomage hamwe na ithuĩ. Service ya Gĩthũngũ nĩ gũkoragwo yanjagia thaa 2:30, na ĩngĩ ya Gĩkũyũ ĩno tũrĩ yanjagia thaa 4:30. Wĩtĩkĩre gũtuĩka ũmwe witũ. Koguo tũngĩrĩkia service no kumĩra mũrango ũyũ ũrĩ haha, ũthiĩ wĩyandĩkithie harĩ secretary na nĩgetha ũtuĩke mũmemba witũ. No angĩkorwo mũkĩte gũkũ gũcera kwa ihinda inini, ũcoke kũrĩa ũthomaga, tũkwenda gũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani, na Mwathani amũrathime mũno nĩ ũndũ wa gũka. Tũmahũrĩre rĩngĩ please nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nĩ ngwenda tũkũnyita ũgeni onao congregation ĩngĩ thomaga hamwe na ithuĩ kũhĩtũkĩra mitandao itũ, othe harĩa marĩ twamanyita ũgeni service ĩno ya Gĩkũyũ na tũmahũrĩre rũhĩ onao. Thank you very much. Twĩna mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ English service, tumana mũhunjia ũgwĩtagwo Angel, no rĩu twĩna ũngĩ wetwo Evelyn wa Ngũi, nĩ mũbrigadier, tũmũhũrĩre rũhĩ. Evelyn, Ngai akũhe ũcamba akũhota kũrehe ndũmĩrĩri yake ũmũthĩ. Asante sana. Group ĩrĩa tũtongoria ũmũthĩ nĩ Brigade, na nĩ marutĩte wĩra mũnene na wĩra mwagĩrĩru harĩ Ngai wa kũharĩria ciana icio na kũrehe maũndũ macio mothe matũrehera. Tuwapigie makofi sana sana. Thank you. Mũrute wĩra mwega. Na tondũ nĩ matwĩtĩte ũmũthĩ nĩ kiumia kĩao, tũma support, nĩ tũkwĩrutanĩria nĩgetha tũma support ihinda rĩa kinya, na Ngai amarathime. Group ĩrĩa gatũtongoria next Sunday nĩ Peniel District. Koguo andũ a Peniel matongoretio nĩ
elder wao no ndarĩ hamwe na ithuĩ ũmũthĩ, na Deacon Macharia John mwĩharĩrie wega nĩgetha mũgatongoria Sunday. District fellowship cihana ta ũũ: Shalom magacemania Shalom Grounds thaa 11. District ya Neema wiki ĩno matigũkorwo na fellowship, magũkorwo mathiĩte kumagara kidogo. Macedonia District magacemania mũthenya wa Wednesday kwa Jane Maina kana Mama Faith okũrĩa veterinary quarters harĩa opposite Karatina Hospital. Nĩ moĩ nyũmba harĩa mathiaga kwake. Thursday District ya Emmanuel magathiĩ Mathaithi kwa Beatrice Nyagũthiĩ kwambĩrĩria thaa 11 ĩgĩtigia quarter. Na mũthenya wa Friday Ebenezer District mathiĩ kwa Charity Mondia gĩa Kairũ kwambĩrĩria thaa 11 tigĩtie quarter. Ũtugi magathiĩ kwa Judy Ng'ethe aikaraga Prestige gĩa Kairũ kwambĩrĩria o thaa 11 tigĩtie quarter. Jerusalem magacemania kwa Isaac John aikaraga opposite Thailand Hotel kwambĩrĩria thaa 10:30. Jordan nao mathiĩ kwa Esther Machine aikaraga hakuhĩ na Mamlock next to Wanga Plaza o mathaa macio ma 4:45. Peniel magacemania Guild Hall 4:45. Baraka mathiĩ kwa Evans wa Maĩ aikaraga kũrĩa Gachunjĩ's building o hakuhĩ na kanitha-inĩ 4:45 p.m. Shunem magathiĩ Kĩangogoyo kwa Paul wa Mbũgũ Njogu o 4:45 p.m. Tumaini macemania AP Chapel kwambĩrĩria thaa 11. Na Bethlehem mathiĩ gĩa Kairũ kwa Rose Gwandarũ aikaraga Shirikisho building mambĩrĩrie thaa 11. Mamanĩrĩra macio mangĩ nĩ ta ũũ: nĩ wakorwo na AA therapy session mũthenya wa Wednesday. Korwo no fatara therapy thĩinĩ wa that session ũgoka 4:45 p.m. Youth Hall mũthenya wa Wednesday. Tũramũririkania ũhoro wa moderatorial visit ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri 23 ũyũ wa August kwambĩrĩria thaa 8 cia mĩaraho o gũkũ gwitũ kanitha-inĩ. Koguo elders, deacons, deaconesses, parish group leaders meharĩrie nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa moderatorial visit. Kuma Kirimara West Presbytery kwanĩrĩra ũhoro wa kwamũrwo kwa mũtungatĩri. Kuona atĩ PCA Kirimara West Presbytery nĩ yamenyithirio nĩ komiti ya gũtũmwo kwa atungatĩri atĩ Reverend Ashton Kinyanjui, mũtungatĩri wa ũhoro ũrĩa mwega, nĩ athurirwo atuĩke mũtungatĩri wa andũ a parish, nake agĩtĩkĩra ũguo, ona Presbytery ya Kirimara West ĩgĩtĩkanĩria onayo. Na kuona atĩ Kirimara West Presbytery nĩ yetĩkĩrire atĩ Reverend Ashton Kinyanjui Ng'ang'a nĩ eharĩirie wega atuĩke mũtungatĩri wa ũhoro ũrĩa mwega, na ĩgĩtua atĩ no ĩgathiĩ na mbere na kũmwamũra atuĩke mũtungatĩri mũthenya wa mweri 17 ũyũ wa August 2025. Nĩ gũkwanĩrĩrwo atĩ akorwo kwĩ mũndũ wanyu ũĩ ũndũ ũkoniĩ mĩikarĩre kana wĩtĩkio wa ũcio ti Reverend Ashton Kinyanjui Ng'ang'a, ũngĩgiria atuĩke mũtungatĩri, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũgathiĩ mbere ya Presbytery ya Kirimara West ĩrĩa ĩkagomana thĩinĩ wa PCA kĩa Mwangi Parish kĩa Mwangi Church mũthĩ wa kiumia mweri 17 ũyũ wa August thaa 3 cia rũcinĩ oimbũre. Na kwaga ũndũ ũkaumbũrwo hingo ĩyo na wĩkĩrwo kĩhoto, Kirimara West Presbytery nĩ ĩgathiĩ na mbere na kũmwamũra mũtungatĩri ũcio ti Reverend Ashton Kinyanjui. Ũyũ nĩ watho wa PCA Kirimara West Presbytery, maya maumĩte kũrĩ Presbytery Clerk Reverend Henry Kithĩnji Mutua. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa kerĩ ũmũthĩ mweri 10 wa kanana. PCMF nĩ ĩraririkania athuri othe atĩ mũthenya wa Saturday mweri 16 nĩ gũgakorwo na high tea, nĩgetha athuri macemanie maranĩrie maiguanĩre maũndũ marĩa marĩ mbere yao. Koguo ririkanie mũthuri ũcio mũriganĩtie mũthenya wa Saturday thaa 1 agoka gũkũ. Na still on the same, athuri othe nĩ marorio macemanie harĩa nja tũcemanagia twarĩkia service ĩno. Na Women's Guild matinatigwo na thutha, nĩ maroria members othe a Women's Guild macemanie gũkũ kanitha-inĩ twarĩkia service. Rĩu rĩngĩ nĩ atĩ arĩa othe matrainirwo in music ministry nĩ mararirikania atĩ mũthĩ nĩ magũcemania na LCC office twarĩkia service ĩno
o kuria vestry. Turanyitwo geni ni Elder Stephen Irungu Githua kuma Karura Church, PCA Karura Church o guku gwitu Karatina Parish. Igongona-inĩ rĩake rĩa retirement rĩarĩ gakorwo PCA Karura mweri 24, Sunday ya mweri 24 o kũu PCA Karura kwambĩrĩria thaa 3:30 na reception ĩcoke ĩgakorwo kuo thaa 8 cia mĩaraho. Twĩna marũa maumĩte parish office ya gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa twanyitĩrĩire mũthenya wa Sunday ya kũrarĩ na harambĩ ya gwetha mbeca cia kũrĩkia nyũmba ya mũtungatĩri. Nĩ marauga atĩ nĩ makenetio wĩrutanĩri wanyu, kwĩheana kwanyu, ona kinya gũkorwo ho mũthenya ũcio na ũndũ ũcio ũgĩtuĩka gũkinyanĩra. Magatũmenyithia atĩ twahotire kũraise 1.5 million na kĩgĩna kĩu nĩ gĩgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio, na tũkerwo may the Lord bless each one of you for your generosity and your faithfulness. We are profoundly grateful for your partnership in this ministry. Yours in Christ, Elder Mrs. Esther Wang'ombe, Session Clerk, Karatina Parish. Wĩhũrĩre rũhĩ nĩ tondũ wanyitĩrĩire wĩra ũcio nĩgetha parish minister agĩe na gĩikaro kĩega na gĩthaka. Mũthenya ũcio wa Sunday twahotire kũraise mbia icio na ngwĩhoka nĩ wamũkĩra ngatho icio na njĩra ya mwanya. Nĩngwenda gwĩta secretary wa Brigade nĩgetha atũmenyithie maũndũ marĩa mabangĩte. Nĩ ũkũhiũha hiũha please. Mwathani agocwo kanitha. Njĩtagwo Mũthoni wa Njũgĩ na nĩ niĩ mwandĩki wa gĩkundi kĩa Boys and Girls Brigade. Ndĩrenda kwamba kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra mwaka ũcio wa kanitha. Last year nĩ twokire o haha a time like now 2024 na mũgĩtũteithia. We were able to raise quite an amount of money na mbeca icio mwatũteithirie nacio nĩ itũhotithĩtie kũruta wĩra wa ciana. Wa mbere nĩ twahotire kũrĩha CES. Wa kerĩ nĩ twahotire gũka kanitha tũgĩthomithia ciana maũndũ megiĩ badge work, na after gũthoma nĩ twekirwo commissioning o haha na tũkĩgĩa na nginya new officer who was commissioned. Tũrenda kwanĩrĩra nginya ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo na training mweri 18 wa August, 18, 19 na mweri 20. O gũkũ nĩ gũgakorwo na training ya officers ya basic 1, basic 2 na nĩ gũgakorwo bado na refresher course. Mwana waku na tondũ nĩ moikĩro iria makoragwo nacio marĩ Brigade, wainũka hwaĩ-inĩ ũmũrie kana nĩ qualifyĩte gũtuĩka non-commissioned officer. Angĩkorwo nĩ qualified, onake nĩ ara invitwo agoka gũthomithio mweri ũcio 18, 19 and 20. Nĩ tũrenda kwanĩrĩra kũrĩ aciari atĩ nĩ harĩ ciana ciexitĩte kana ciumĩte Brigade. Either mwana waku nĩ aingĩrire youth kana nĩ athire boarding, no bado no ũnyitĩrĩire kana wĩna uniform itũ ya Brigade. Ũngĩkorwo nĩ ũmĩonaga gwaku nyũmba, nĩ tũrakũhoya twĩnyihĩtie ũgatũrehera. You can pass it to our secretary, the church secretary Purity, kana any other officer on a Sunday. Oho hau ha uniform nĩ tũrenda kũria mũciari ũngĩhota gũtumithĩria mwana wake uniform ya Brigade, a grey trouser na shirt ya blue. I am sure nĩ tuona uniform ito ya Brigade. Ũngĩkorwo no ũhote gũtumithĩria mwana waku, onawe nĩtũrakũhoya wĩnyihĩtie mũtumithĩrie, na nĩtũracokia ngatho kũrĩ aciari arĩa tworirie rĩa mbere na magĩtĩkĩra gwĩka oro ũguo. Our target mwaka ũyũ nĩ kũraise 500,000 nacio nĩ igũtũhotithia gũthiĩ na mbere na wĩra wa ciana. Wa mbere tũhote kũrĩha CES. Hena ũndũ tũrenda gwĩka that we have really been left behind tũtarĩ tweka, ĩtagwo color party. Na color party rĩkoragwo rĩrĩ igongona
where we are supposed to have 5 flags. One of the flags ni ya Boys Brigade, ya kere ni ya Girls Brigade, ya gatatu ni ya kanitha ya PCA Karatina, not PCA Karatina, but the Presbyterian Church of East Africa flag. We are also supposed to have the East African flag, na nitufataire gukorwo na flag ya Kenya, ta gikundi kia Boys and Girls Brigade. Na riu rifataire gukorwo riri igongona, na tukorwo na masks ithano haria turicuragia bendera icio hindi iria kwina undu urathi na mbere wa kanitha uhoro wigie ciana Brigade. I hope nimeeleweka hapo. So niturenda kugura flags icio ithano. We have done our market search and each of the flags is costed at 5,000 shillings. So that amounts to around 25,000 shillings, and that is also one of our desires to have. Tugure flags na tukorwo na igongona riria tukwamurirwo indo icio na twike kalapati. Next, nitugukorwo tukienda guthondekera ciana fund. Ira riria turokire guku ciana citu ni irakuitwo muno hakiri tondu guku gwetagwo Independent Church kurare na fund, and it has been our desire tuturaga tugaga turenda kurehera ciana afande kuria magutinda guku makene, makorwo na bouncing castle, makorwo na children games, andu hako matwara na kuu makorwo guku kanitha-ini. Oho ni turenda gukorwo na trip ya ciana, na ihinda riu riakinya ni tukera aciari kuria turatanya gutwara ciana ta ciana cia Brigade. Na ni turahoya twenyihetie ta Brigade mutunyitirire umuthi. Our children don't work, no ni turehoka Ngai ati ni mugutunyitirira oria muturite mutunyitirire. Na ngirikia ni ngwenda ku introduce official Brigade aria makoretwo kwa mwaka ucio mari officials. Twajiriirio ni patron wito. Officials of Brigade, kindly stand up. Twena Officer Elder John Murage niwe patron wito. Twena Officer Margaret Warenga, she's our chair. Twena Officer Gladys Joge niwe orogie haha niwe secretary. Na twena Officer Jennifer Marife, she's our treasurer. Twena Officer Nancy Mwangi ori orogie hau. Nancy is our vice chair na nituracokeria Ngai ngatho ni gukorwo twina kio muthi. Then twena in absentia twena Martin Gashoka, who is our vice secretary. I am hoping gutiri undu ndariganira wa Brigade, na niturahoya once more, kindly support us with your money. May God bless you as you purpose to support us. Amen, amen. Let us appreciate her well. Yani yuri ngini ati health team kana health board mari na kieha makianirira kuhuruka gwa baby Maxwell Macharia Komu kuma kuria muferethi gwa China. Baby Maxwell ni kana kamwe ka turia twamukagira utungata utwarithagio ni health board wa disability clinic every month. The first Saturday ni gukorwo na disability clinic iria twongoragio ni the health board, na kana kau gakoretwo gakiamukira utungata ni kuhitukira kireo disability clinic ikahurukite, na kwoguo makamumenyithia ati thina mbere na kuhoera family iyo na mahoya na kuhariria mathiko ni makambiriria muthenya wa rucio kuu kwao muferethi gwa China. Na mahoya uteithio ungihota guteithia family iyo kuhariria mathiko. Mundu ungihota guteithia no one chairperson wa health board itoekani acokire nigetha tuhote kunyitirira family iyo na Ngai athii na mbere na kumahe thayu. Hena thimu yurite haha ndareherwo, ndingihota kumenya ni yao, but what I know it's a lady's phone. A ladies nio mendete uthaka ta uyu, so angikorwo ni yaku you can pick it from me. God bless you so much, na ndimwendere wiki njega ina irathimo cia Ngai. Riu ni hindi ya guthoma Bible
na ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma Acts 16:16 nginya 40 na tũkũthomerwo nĩ Michelle Angel. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Michelle Wambui Mĩcuki, na nĩ niĩ ngũmũtongoria na ithoma ritũ rĩa mbere kuma ibuku rĩa Atũmwo 16 kumia kamũhari ka 16 nginya ka 25. Atũmwo 16 kumia kamũhari ka 16 nginya ka 25. Angĩkorwo nĩ wonete rĩu no tũthianie. Na gũgĩkinya atĩ rĩrĩa twarĩ njĩra tũgĩthiĩ handũ harĩa hahoyagĩrwo, tũgĩtũngana na mũirĩtu ũmwe warĩ na roho wa kũragũra. Nake nĩonagĩra andũ arĩa enewe umithio mũnene nĩ ũndũ wa kũragũra. Nake agĩtũrũmĩrĩra tũrĩ na Paũlũ, akĩanagĩrĩra koiga atĩrĩ, andũ aya nĩ ngombo cia Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩmekũmũhunjĩria ũhoro wa njĩra ya kũhonokio. Na agĩikara matukũ maingĩ agĩkaga ũguo. Nowe Paũlũ akĩaya kũigua kĩeha mũno, agĩkĩhungũrĩra roho ũcio, akĩwĩra atĩrĩ, ndagwatha na rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo atĩ ume thĩinĩ wake. Naguo ũkĩmuma oro thaa ĩyo. No rĩrĩa ene mũirĩtu ũcio monire atĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩao gĩa kuona umithio nĩkĩũrĩte-rĩ, makĩnyita Paũlũ na Sila makĩmagucũrũria makĩmahira kĩng'ang'a-inĩ kũrĩ aathani. Na marĩkia kũmatwara harĩ aciri, makiuga atĩrĩ, andũ aya nĩ Ayahudi na nĩ kũnyarira manyariraga itũũra ritũ mũno, makarutanaga mĩtugo ĩrĩa tũtarĩ na rũtha gwĩtĩkĩra ona kana tũmĩkage tũrĩ Aroma. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩmokĩrĩra kĩmeke ũũru. Nao aciri makĩmaruta nguo ciao na hinya magĩcitehũrangaga, magĩathana atĩ mahũrwo na thanju. Na marĩkia kũmahũrithia mĩtũnda mĩingĩ, makĩmaikia korokoro-inĩ, magĩatha mũnene wa korokoro atĩ amaikarie wega matikore. Nake mũnene ũcio arĩkia gwathwo ũguo, akĩmatonyia kanyũmba ga korokoro karĩa ga thĩinĩ, agĩcoka akĩmoherera ndungu magũrũ-inĩ. No rĩrĩ, ta ũtukũ gatagatĩ, Paũlũ na Sila nĩ kũhoya mahoyaga Ngai, makĩmũinagĩra nyĩmbo, nao andũ arĩa angĩ mohetwo makĩmathikagĩrĩria. Rekei tũthiĩ na mbere. Na kahinda o kau hakĩgĩa gĩthingithia kĩnene gĩa thĩ, o nginya nyũmba ĩyo ya korokoro ĩkĩenyenyeka o gĩtina-inĩ kĩayo, nayo mĩrango yothe ĩkĩhingũka o rĩmwe, nayo mĩnyororo ya andũ othe ĩkĩgathũka. Nake mũnene wa korokoro arĩkia kũgurumũka toro, na ona atĩ mĩrango ya korokoro nĩ mĩhingũku, agĩcomora rũhiũ, agĩtigaria hanini eyũrage. Nĩ kwĩgereria atĩ no gũkorwo andũ arĩa ohe nĩ morĩte. Ĩndĩ Paũlũ akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene, akiuga atĩrĩ,
menya wĩke ũru, nĩ gũkorwo ithuothe tũrĩ oho. Nake arĩkia gwĩtia matawa, akĩguthũka na thĩinĩ akĩinainaga nĩ guoya, akĩgũithia thĩ harĩa Paulo na Sila marĩ, agĩcoka akĩmoimia nja, akĩmoria atĩrĩ, athuri aya, ndikĩagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩguo honoke? Nao makĩmwĩra atĩrĩ, ĩtĩkia Mwathani Jesũ, na nĩ ũkũhonokio we mwene ona andũ a nyũmba yaku. Magĩcoka makĩmũhe ũhoro wa Mwathani we mwene ona arĩa othe marĩ gwake mũciĩ. Na rĩrĩ, kahinda o kau kũrĩ o ũtukũ, agĩthiĩ nao, akĩmathambia kũrĩa matihangĩtio, makĩhurwo. Agĩcoka akĩbatithio hĩndĩ o ĩyo, we mwene ona andũ ake othe. Thutha ũcio akĩmatwara gwake mũciĩ, akĩmarehithiria irio, na agĩkena mũno, marĩ na andũ othe a nyũmba yake, nĩ ũndũ wa ũrĩa metĩkĩtie Ngai. No rĩrĩ, kwaroka gũkĩa, aciri magĩtũma athigari, makĩmwĩra atĩrĩ, reke andũ acio mathiĩ. Nake mũnene wa korokoro akĩĩra Paulo ũhoro ũcio, akiuga atĩrĩ, aciri nĩ marekania moiga atĩ mũrekwo mũthiĩ. Tondũ wa ũguo, rĩu umai mũthiĩ na ũhoro. Noe Paulo akĩmera atĩrĩ, maratũhũrire tũgĩkĩanagwo nĩ andũ othe, hatarĩ ituĩro tũratuĩrĩirwo, na tũkĩrĩ a Roma, na ningĩ maratuĩkia korokoro-inĩ. Githĩ rĩu mũgũkĩenda gũtũrutithia na hitho? Aca, gũtingĩgĩtuĩka ũguo. Nĩ kaba moke arĩo matũrute korokoro-inĩ. Nao athigari magĩthiĩ kwĩra aciri ciugo icio. Nao magĩgĩtigĩra, mamenya atĩ andũ acio marĩ a Roma, magĩũka makĩmarĩria na wega. Na marĩkia kũmoimia nja, makĩmathaitha moime itũũra rĩu mathiĩ. Nao magĩkiuma korokoro, magĩthiĩ magĩtonya kwa Ludia. Na marĩkia kuonana na ariũ a ithe witũ, makĩmomĩrĩria, magĩcoka magĩthiĩ. Nĩngũmũthomagĩra, njĩtagwo Enjo Wanjirũ. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma Isaia kamũrango ka 4 kamũhari ka 28 nginya 31. Na tũgũthomerwo nĩ Christian Kamanga. Mwathani agocwo rĩngĩ. Kwa marĩtwa njĩtagwo Christian Kamanga, na nĩ niĩ ngũmatongoria na ithomo rĩa kerĩ rĩ kuma Isaia 40 kuma mũhari wa kerĩ na 8 nginya 31, na ikuga atĩrĩrĩ, anga we ndũrĩ wamenya ona kana ũkaigua atĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, Jehova, o we ũrĩa wombire ituri ciothe cia thĩ, ndoragwo nĩ hinya ona kana akanoga. Ũhoro wake wa ũrĩa amenyaga maũndũ ndũngĩtuĩrĩkia. Mũndũ
ũrĩtwo nĩ hinya nĩwe ũmũheaga hinya, nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũhoti nĩwe ũmuongagĩrĩra ũhoti. Anake onao nĩmakũrwo nĩ hinya na manoge, onao andũ arĩa matarĩ akũrũ nĩ kũhĩngwo makahĩngwo mũno. No rĩrĩ, andũ arĩa mehokete Jehova nĩo magacokererwo nĩ hinya wao ũrĩa morĩtwo nĩguo. Makombũka na igũrũ na mathagu o ta nderi, na mateng'ere na matinoge. Ona ningĩ magetwara oro ũguo na magũrũ, na matiũrwo nĩ hinya ona atĩa. Amen. Rĩu nĩ tũmũnyite ũhoro mũhunjia ũmũthĩ na hymn number iria njerũ number 55 na iria ngũrũ 45. 55 new, 45 old.
tũgũthaitha ũtwohere mahia maitũ. Please guide us and protect us. Use me as a vessel of your word. In Jesus' name we pray. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwa nĩ Evelyn Wangui kuma Bethlehem District na elder witũ nĩ Elder John Murage na nĩ mũhunjia wanyu ũmũthĩ. Theme itũ ya ũmũthĩ nĩ a never winning servant. Ũmũthĩ nĩ mũkũnjohera tũgũthoma na Gĩthũngũ. Sit up itũ ya ũmũthĩ nĩ I will always be on the winning side. Ndamwĩra sit up, mũkarũgama, mũkauga I will always be on the winning side. Sit up. Sit up. Nĩngũmũhe karũgano ka Thomas Edison. Nũĩ Thomas Edison? Gũtirĩ. Thomas Edison nĩwe inventire bulb na agerire maita 1,000 nĩgetha ahote. Na Edison orio kĩrĩa kũhotwo gwake augire, I've not failed, I've just found 1,000 ways that won't work. No haha ũgeretie maita 1,000? Gũtirĩ. Koguo rũgano rũrũ rũratũbundithia gũkirĩrĩria na gwĩtĩkia kũrĩ gũthoma kumana na kũhotwo. Nĩngũmũhe summary ya ithomo ritũ rĩa kerĩ. Rĩa mbere, na gũgĩkinya atĩrĩrĩ, rĩrĩa Paulo na Sila mathiaga handũ harĩa hahoyagĩrwo na magĩtũngana na mũirĩtu arĩ na roho wa kũragũra. Rĩrĩa ene mũirĩtu monire atĩ kĩrĩgĩrĩro kĩao gĩa kuona umithio nĩ kĩũrĩte-rĩ, makĩnyita Paulo na Sila makĩmatwara korokoro-inĩ. Ithomo ritũ rĩratuonia Paulo na Sila, although nĩ maikirio korokoro-inĩ, mathire na mbere kũhoya Ngai. Inyuĩ nĩ maita maigana mũgeretie na mũgate mwĩhoko? Ndeithia nĩ kũina kaĩ ũgeretie maigana ũkaremwo kwĩrogeria. Ũgeretie kũigana na ndũnaigua macokio, ndũgatigithĩrie thiĩ na mbere na kũhoya. Ndũgatigithĩrie, ndũgaikare hau, no ũhote. Ndũgakue ngoro, giginyana tu, agiginyani nĩ megwatagĩra kĩaga. Lessons citũ cia ũmũthĩ nĩ andũ mendete gwĩka maũru gũkĩra maũndũ mega. Ta rĩu tuge andũ arĩa maragĩrĩria neighbors ciao, andũ a mũcene. Wona neighbor ena gakuo kerũ, mũkarara mũkĩmwarĩrĩria. No Bible yugĩte atĩrĩrĩ, ciana cia Ngai no nginya ciĩke maũndũ mega. Na ndĩna memory verse ya kuma Athamaki a mbere, kuma
chapter 18 verse 21 nerauga atiriri, how much longer will it take you to purify your hearts? If the Lord is God, worship him. Ngai arathimaga andu aria matateaga mwihoko, andu aria matateaga mwihoko. Na lesson ito ya kere irauga atiriri, kuhotwo no guke, no riri nitukugoca Ngai. Na lesson ito ya gatatu ni Ngai ni egucenjia maundu makorwo mega na andu ni megwitikia Ngai witu. Sit up. Applications citu ni mokuga, we will win even when we will win even when stressed and depressed. We will win even when weak and sick. We will win even when lonely and lacking hope. We will win even when we sin and make mistakes. We will win even when loved or rejected. We will win even when near or far. Na memory verse itu ya umuthi ni kuma Isaiah chapter 40 verse 31 na kuga atiriri, no riri andu aria mehokete Jehova nio macokagirwo ni hinya wao uria moritwo niguo, makomboka iguru na mathagu ta nderi, na mateng'ere na matinoge, ona ningi magetwaraga oro uguo na maguru na matiurwo ni hinya. So irauga, if you trust in the Lord, you will prosper, and he will renew your strength like an eagle. Na nĩngwĩta Elder Murage eke conclusion. Thank you. Mwathani arogocwo. Sit up. Ai, ndiraigua mũkiuga la. Elero, sit up, I will ever be on the winning side. Ndikoragwo ndi mwena wa ahotani. Mwathani arogocwo. Tuhurire Evarini Ruhi wega. Thank you so much. Na korwo muthenya wa ira rĩrĩa turamwĩkaga assessment, tondũ nĩtũkĩmekaga assessment nĩgetha mũndũ akĩgĩe courage, korwo nĩ ararũgamĩte na hinya ũguo arũgama mũthenya wa ũmũthĩ. Ona ndingĩatinda gũka gwĩka conclusion. Today she is strong and you have done it well. Tumpigie makofi tena. Mwathani arogocwo. Na nĩ mũramenya ũrĩa ndĩretĩĩa kũigua wega, mwana wa district yakwa akĩhunjia. Bwana asifiwe. Ngamenya rĩu nĩ kwari Paulo na Timothy na Elijah na Elisha and that. Koguo we are going to mold them. Na nginya wa kĩroko muthie YouTube-inĩ thaa icio ingĩ mũhingũre mone ya kĩroko. Tuhunjĩirio no ũrĩa atanauga mũndũ kwenda kũhonoka ahonoke nĩ kũngĩhonokirwo. Mwathani arogocwo. I just want to do the summary with less than 10 minutes nigetha tũrĩkie. Sit up. Exactly. Umenya rĩrĩa twathiĩ gwĩ ciana twĩkaga ta ciana, no mũthĩ nĩ gĩa ciana. Na rĩu nginya hĩndĩ ĩyo akũmwĩraga atĩ mũmwĩtĩkĩrie arie gĩthũngũ. Ũmenye Mũgĩkũyũ augire mũcera mwatũma nginya eriganĩre thimo ĩyo rĩu ningĩ. Mũcera na mumo rĩu mũthĩ mwĩtĩkĩre tũrute wĩra wa twana, mũtũtuĩkĩte ta twana na Ngai nĩ agũtũrathima.
Undu wa mbere ni ati all of us we are servants. Tell your neighbor we are servants. Tuli ndungata, ndumwire tuli ndungata. Na to nginya tuke haha tuiganire haha share ndi tutuike ithuothe share, tutuike ithuothe treasurer, tutuike ithuothe deacon, tutuike ithuothe athuri a kanitha. All of us we are servants. O haria hothe tuli. Kana ni gwaku mucii, okorwo uri mutumia uri ndungata, okorwo uri muthuri uri ndungata, wakorwo uri mwana wi ndungata, okorwo uri muhuri wa biashara uri ndungata. All of us we are servants. Mwathani arogocwo. Na koguo rĩrĩa turauga ati I want to be I will always be on the winning side. The servant uria uhotanaga ucio as a servant, the winning servant. You will always be the winning servant. Oguo niguo thimu yo muthi gukiuga. Na nikio mundu gwetwo Paulo na Sila ona mahurwo ona mekwo maundu maria mothe mekirwo ati tondu ni meka kawega kamwe ga kuhonia kairitu makihurwo matiakuire ngoro no mahunjirie. Mine is very simple. Diana just the characters of an ever winning servant. Number one, mundu ucio akoragwo ari determined and courageous. A determined and courageous servant. Mundu ucio ndakuaga ngoro kuria kungi ona kwagia na mathina mahana atia ni akiragiriria na akahotana. Point number 2, he or she is a goal oriented. Muoroto wake ri ni akoragwo aumenyete na ni atongoragio ni muoroto ucio. Wahota ringi wakona mundu atwikite deacon kana agatuika muthuri wa kanitha kana ona mutungatiri kana ona muhunjia kana ona muhuri wa biashara, mundu tari na goal oriented. No riria wina muoroto mundu ucio ni ahotanaga. Wa gatatu, that person is positive, has a positive mindset. Ati ona kungiuka maundu mahana atia we nduinainaga no umenyaga ni kuri Ngai ukuheaga uhotani. Mwathani arogocwo. Number 4 is that the focus, he or she focuses on the vision. Ugithoma thiini wa Habakkuk chapter 2 verse 2 yugaga andikai kioneki kianyu na ndemwa nene. Andikai kioneki kianyu na ndemwa nene. Koguo mundu ucio vision yake ni akoragwo amirumirire nginya agithondeka mucii, kindu giatumire ambiririe mucii, kiria giatumire atuike Women's Guild, kiria giatukire atuike wa Brigade, kiria giatukire atuike wa PCMF, ni arumagirira na ritana riu ritithiraga. And the last one is about trusting God's power rather than their own. Kwihoka hinya wa Ngai. Ungirora thiini wa Psalms 20 verse 7 yugaga some trust in chariots, others horses, others the experience, but we shall trust in the name of the Lord. Ndwire mundu ucio ngi wihoke ritwa ria Ngai na ni ugutuika wa kuhotana. Mwathani arogocwo. Ndiutira kuheana importance gwandikite haha cia gukiririria, no guheana just the few examples of the winning servants thiini wa Bible. Number 1, twari na mundu witagwo Noah. You know Noah he built the ark. Na ni aigagiririo muno ni andu. Akerwo ni wira uriku uraruta, agathekererwo, agekwo maundu manene, but he never got tired. He never lost hope. Etwiranaga na wainaina, don't die hard. He never also died hard. Mwathani arogocwo. Job the same. Akinyitwo ni murimu na akinege akirwara na mathina makimukora na arata ake makimwira arume Ngai no ona kuhana uguo na watoto wanafanya makelele. Nasikia watoto wakifanya makelele. Ona oneta mathina macio mothe, he never lost hope in the Lord, and at last no ahotanire. Same case with our Jesus Christ, same with the case with the Apostle Paul. The Apostle Paul marua maria mothe andikite, 80% of them andikire while he was in the prison. No aria makiragiriria ni mahotanaga. Today twahota gukorwo na mathina ma finances, ma biashara, ma relationships, ma kurera ciana, ma gutongoria kanitha-ini, ma gutongoria bururi witu, maundu maria mothe twahota gukorwo twi namo, but wona twaikara tukirĩrĩirie na tukirĩrĩirie biũ, ariũ na arĩa ithe witũ ni tũgũtuĩka kũhotana, tutigakue ngoro. Bwana asifiwe. Sit up. Sit up. Awa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twoka mbere yaku twigucokeria ngatho ni tondu wa gutuhe kiugo kiu atuhe kuhetukira Evelyn ona gwika sama riria ndeka Ngai ati hindi ciothe ni tukwiriria kuhotanagirwo ni wewe.
Sometimes nigukaga maundu ma gutuma tukue ngoro ona magatuma tucoke na thutha. No mundu gwitwo Jeremia thiini wa Jeremia chapter 7 akiuga riria mundu agwite ndaturaga agwite, ona mundu ahititie njira ndaturaga ahititie njira. Tuteithie Mwathani guikara tukwihokete na tukwirigireire that we shall always be winners. Na nokio Paulo oigire gutire ona ki kingitutigithukania na wendo waku. Strengthen our hearts na ukorwo ri mwena witu thiini wa Yesu Kristo twahoya na nitwacokia ngatho. God bless you. Tumelewa abarikiwe, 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 abarikiwe sana. Tune hede ya muhodhi. Atuko Dr. Elder John Jagger. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Geithia itu kai munogire. Wathani witu arogocwo. Njĩtagwo Wangui, ngahonoka na ngenda Jesu, niĩ ndĩ ũmwe wanyu na ngakena nĩ ũndũ wa Ngai kũnginyĩria haha. Family ya Karatina nĩ ndĩrenda kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũtungata wanyu wa magegania ũrĩa mũrathiĩ na mbere kũnyitĩrĩra kanitha na wĩra wa Ngai. Ngai orotuĩka wa kũmũrathima na kũmwenda na kũmwaramĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ciana citũ, nĩ mũthenya wa magegania. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho officers arĩa othe matrainĩte ciana citũ, nĩ mũrutĩte wĩra mwega. Ciana citũ nĩ citũinĩire, ciana citũ nĩ itũmĩte tũrũgame na tũkaorio tũ memorize here and there, amwe itũ tũkariganĩrwo, na kuoguo nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa ũtungata wanyu wa magegania. Bwana Yesu asifiwe. Mũini ũmwe wetagwo mũrata wakwa wetagwo Dolly Patron akĩina ũhoro wa family na akiuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa family rĩ ũkoragwo arĩ ũhoro wa kũnyitanĩrĩra hĩndĩ ya kĩeha, hĩndĩ ya maithori, hĩndĩ ya gĩkeno, na family nĩkuohanĩra mahinda mothe. Agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, family nĩ kũnyitanĩrĩra nginya rĩrĩa ũraigua to ngĩũraga mũndũ ũcio ũmwĩre atĩrĩrĩ, tũrĩ family, ona rĩrĩa tũraigua ta tũngĩikanĩria mahiga tũgũkorwo tũrĩ o family. Bwana Yesu asifiwe. Na warĩkia kũmwĩra ũguo, last Sunday twarĩ haha tũkĩoya mbeca nĩ ũndũ wa project ya parish, no mũthĩ tũrĩ haha tũkĩenda kũnyitĩrĩra ciana citũ nĩ tondũ nĩ family. Koguo tũtigũikanĩria mahiga, nĩ kwenda na tũkwenda tũcoke tũrute indo citũ twendete nĩgetha tũnyitĩrĩre ciana citũ. Mũkenetio nĩ ciana citũ, mũtikĩmahũrĩre rũhĩ angĩkorwo nĩ mũkenete. Rĩu nĩ kwenda gwĩta Elder Mũrage nĩgetha atũtarĩrie ũrĩa tũgũthiĩ. Elder Mũrage, tafadhali twĩre ũrĩa tũkuoya mĩhothi itũ nĩgetha Elder Jaga atũkĩane deacons ciondo. Thank you. Thank you. Thank you our share na Ngai akũrathime mũno. Turenda gwĩka kaũndũ kanini nĩho tuonire tu intervene hau gatagatĩ-inĩ nĩ ũndũ wa ciana citũ. No ciana citũ nĩ ihetwo mĩhothi na kĩthũngũ-inĩ tũtinagĩa na chance ya gũtũma ihothe. Koguo tukwendaga before Elder Jaga arugamite haha hagie kana kamwe gũka na kĩondo kĩ haha, twana tũtũ tuothe twĩ haha tũke tũrũgame. Then second Elder Wainaina nĩ agũtũtongoria twakinya hau kuoya mbeca. Twĩna ageni twĩtĩte, twĩna ciana ciĩtĩtwo cirĩ ageni, ona ciana ici nĩ tũracirĩte ihoya aciari ao kĩndũ. Koguo ona ono ile arithio mũhari haha. Koguo right now mũhothi ũrĩa ũheirwo wa kawaida wa nĩ mũciari, watoto wote waweke kwa hii kiondo, alafu akae chini bila kufanya makelele. Hapo na mfanye bila kufanya makelele. Mkimaliza Elder Jaga anakuja. Haraka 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 haraka. Haraka haraka. Okay, enda juu wewe, kibia hapo juu. Watoto haraka. Muhodhi yetu tuweke hapo. Haraka haraka. Watoto na mketi chini bila kufanya makelele.
na nitucokeirie aciari aitu ngatho muno the whole of that week from Monday apart from Friday na ira Saturday kuma thaa 3 nginya thaa 11 we were here. We are very grateful for supporting and giving us your kids. Very very grateful. Tumemaliza watoto, tumemaliza. Nani huyo? Kwani kuna mtu anaitisha cheji? Ndio hiyo sasa. Good. Na mkae chini bila kufanya makelele. Nani huyu anafanya makelele? Wewe. Haya. Sawa sawa, shikapo. Elode Jaga, tuko sawa. Deacons, please, deacons.
wewe uongezeke, mimi nipungue. Wewe uongezeke, mimi nipungua. Wewe uongezeke, mimi nipungua. Bwana asifiwe. Ikarai hivi tuonganirie cia Brigade tuhanirie hewa mwe ciothe. This time ni dawa welcome dawa inaina nigetha tutware hau hangĩ. Thank you very much. Nĩ ũndũ wa mahinda tũgũthiĩ oro na ihenya ũrĩa kũngĩhotekeka. Rĩĩtwa rĩakwa njĩtagwo Inaina wa Wangai na Kristo mwana Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Tũtikũnoga nĩ gwĩka wega kana nĩtũkũnoga ũndũ macaria. Ũrĩa twahunjĩrio nĩ twahunjĩrio wega mũno nĩ mũirĩtu ũcio wa Bethlehem District. Tũtikae kũnoga nĩ gwĩka wega. Hingo ciothe tũikare o tũkĩwinaga a winning servant. Kana tiguo mũhũri wa kĩnanda. Hĩndĩ ũngĩgoka na uniform ya Brigade, nguonaga na uniform ya Brigade. Make sure that next time you are in full uniform. Thank you. Tũgũthiĩ na ihenya mũno makĩria nĩgetha tũrĩkie o na ihenya ũrĩa kũngĩhotekeka. Na tũkwamba gwĩtia cia check ya LCC. Nĩ ũndũ wa support. Whether it is dummy or it is Kerea, blessed assurance. Blessed assurance. Haya, no wadika karatathi kanini, kadame. Na ni mulana gena, kanitwana. Then we have the groups, I think they are combined. Nigetha hau shoka tagri kumatha thate na ni hega hau. Neti hega hau. Nigetha tuthie tioguo. Then tukwamba gwĩtia congregation kĩrĩa mũreheire ciana ici Brigade nĩ mũgũka mũrehe haha kĩondo-inĩ gĩkĩ na gĩkĩ nĩgetha tũingĩre ageni-inĩ tũrĩkie tũtirĩ maũndũ maingĩ. So tutaanza na which row? Hii row ya Petmark. Anzeni kukuja na hii ingine iko na kamweji, mkuja pande hii na wengine wakuja pande hii. Na hiyo itakuwa mzuri. Kimarumuti ambĩrĩria kũrehe mbia iria mũreheire Brigade rĩu ti mũhothi nĩ cia Brigade na kũngĩtuĩka atĩa mũciami nĩ gũkorwo ũkaga nĩ njĩra ũrathondeka rehei mbia rĩa mbere congregation ĩkĩaga mbeca wa gakuhĩ Ephraim Mũriũki gakuhĩ na andũ acio angĩ othe kaĩ mbeca ciaga. One twanĩrĩire sade nĩ makarehe kĩndũ te tũkĩambĩrĩra haha mbere ũkai mũhe Brigade kĩndũ nĩgetha tũthiĩ na ihenya na kambeca itirĩ raithi ikiuma mbeca irĩ raithi ikĩhũthĩrwo no ikiuma itiumaga raithi na twata kũhinga mũrango mũmenye no tũhinge nginya mũrango. Thank you sir. Thank you Madam Chair. Thank you very much. Thank you very much. Mr. Maina, agaitirĩ raithi no tũmĩhũthĩrĩre nĩ ũkaga raithi. Mr. Gatimu Menja, ekai mwĩkĩrĩte gwĩkĩra nĩgetha twĩte ageni na ũhoro ũcio nĩ mwega. Asanteni sana. Mutikanoge. Ona ko ni mutre sade. Ona sade ni wage no tukaruta. There is another group coming. Mweharagiririe. Na mbeca itiendaga inegene. Ciendaga musmus kahora. Na itionagio riũa. Ndikane kũhĩa itikahe nyina karo ndimenyaga. Kana itikahe kana nĩkĩ agakonio riũa nĩkĩ. Rehe ciaku. Etha mũndũ ũmwe harĩa akũhe. Ũthiĩ harĩa wethe mũndũ ũmwe akũhe. Oka wĩna cio.
Ore ugathie wire mwiri akuhe akuhe. Aria. Anybody? Ini mwiri akuhe. Nona no aheo. Ini ekira na riu ikare thi. Ikare. Thank you very much. Thank you very much. You twataire pakidari. Na ithe smart na boots. Na icio ingĩ wĩkĩre kĩrĩa ngũbia ĩrĩa twĩtaga ya kaũngaro rwĩmbo rũgĩa igũrũ. Thank you. Groups and district nĩ twaheo ciringi ĩngĩ nenge 21,000 makofi. Asanti. Mũgĩikara hau mũtikanoge nĩgetha tũthiĩ na ihenya. Tũingĩre ageni a mbere, the first batch. Batch ya mbere nĩ ciana. Na nĩ ngwenda tuga guided harĩa ingĩ tuĩka nĩ ndahĩtia tondũ mĩaka no ĩragĩthiĩ nĩ ndĩragũthire 50. Rĩu koguo unaona mĩaka nĩ ĩthire. Maxwell Ikua. Mpagaraini hapa Maxwell Ikua. Kauteras Kisuku. Oh, Katis. Oh, ni wewe? Eta kiodo pagaraini. Katis Kisilu. Nimekumbuka tulikuwa na wewe nini? Ukaka guru. Kuja shika hii. Na sasa nitakuita. Uko kwa list? Sawa. Pagaraini wewe, pagaraini haraka haraka. Haraka na pesa yako kwa mkono. Pesa zenu kumchike. Te pesa gani? Si nyinyi ni wageni? Sidi mepewa tu ya list. Yes, Jesus. Is your mother here? Go and ask for money, then you come. Or your father. Haya, Joy Christine Nyambura, Anne Wambura, Vivian Jerry, Olive Nyawera, Crispus Morioki, Brian Fundi, Stanza Wanjiro, Abigail Mwende. Wako wapi? Kwa hivyo kutoba tukinyia Abigail Mwende nena namba 10. Umeweka? Na wewe? Kwanza nyinyi tulikuwa na nyinyi na mko wazuri. Mlitaweka? Haya. Asanteni sana. Asante. Sawa. Wewe yako ni ngapi? 1100. 1135. Thank you. Apigiwe makofi. Asante. Isaia wa Irioko. Martin Katai. Na mkuje. Na Martin Katai Aria Siana Warega. Aria Siama Warega. Ni Siana. Siana Aria Siana. Ni domena kidogo. Aria Siana Waringa. Wonderful. What is your name? Aria. Kwa sauti? Aria. Sawa, ni ngapi? 2,000 makofi. Haya. Clear wa moyo. Na Rehema Gema. Janice Joki. Come running. Here. No mungenda tangaragio muno musmus. How much? 750 makofi. 1,000 makofi. Yeni. Wana nasioneka. Janice Joki nimesema Crispin Washila, Precious Wanjiko, Faith Nyagothie. Akorike mwana toshio hau muka mwira umire. Victor Maina. Ulikuwa waduthi ama umevaa saa hii? How much? 1,000. Makofi sana. Makofi kwa 1,000. 400 makofi. Thank you very much. God bless you. Leon Fundi, Maxwell Morioki. Yes, my friend. How much? 1,000 makofi. Hata wewe umeweka kwa faith, by faith. Precious Wanjiro nimesema, Faith Nyagothi, Victor Maina, Leon Fundi, Maxwell Morioki, Solomon Maina. Victor Munen, Leve Mwangi, Annabelle Wanjiro. Mwana waku yeko. Where's the money?
Utatuma? Sawa, enda uchukue hiyo confirmation kwa M-Pesa kwa Damasharia Annabel Wanjiro. Leon Kirudhu, Francis Jaramba, Ephraim Jogona, Washira Waithanje, Moses Kanyi, Adeneema Mobi. Are you together? Martin Getahi, Duncan Dirago. Yesi anaisikai kwa dhiete ya Dirago. How much? 500 coffee. Ulipeana ngapi? 200. Makofi kwako. Thank you very much. Duncan Drango. Okay. Duncan Drango. Robinson Gichoke. Neville Maina. Besha iti mutikamake besha iti raithi kioneka nikyo rona tukigeria ugu nigetha sikioneke. Totogwa tuhiga murago haria. Nego kuhitana. Abigail Nyokafi. Elizabeth Wairimu. Abigail Waithaka. Joy Grace Wajiko. Ani Gatwegia. Gatugia. Gabriela Wangoi. Manaku. Chekigere. Another confirmation from where mtoto Elda? Umeweka? Sasa. Amerete. Nilikuwa naangalia. Hope Modoni. Yako ni ngapi? 500 makofi kwa huyo madam. Hope Modoni. Stephen Maina. James Mogane. Mogane hizi huko nataka huko. Weko. Mogana mtaithia. Haya. Victor Kalu. Maxwell Ikua. James Kehara. Davis Gatia. Kuja mtu wa duthi ama diogere haria siari. We nshika na siaku. Ngapi? 200. Asante sana. Thank you. The first batch we are done. Thank you. You are still waiting. Oh, you have given. The second batch. Ati batch yake. Yes, how much? 500 makofi. Thank you. Na ukikuwa mwana wako ni yetu na wikaire thi we musiari na danarehe kindu itikira kuhutio ni Ngai uniane kanyamu ciana ici ikinyukie o ikinyukia utaleta enda ulete baadaye sawa nitakugojea tu hapa tuingere officers adu atoka bakohe wigiriki wa mbere ni elders area officers elders twabe tumahe wigiriki wa mbere then marumiriro riu ni aya ngi guthie njetete na maritwa faith fast I included. Elder John Murage Wanjohi, Elder Mary Nyambura Mreithi, Elder Moses Kathura Kuria, and the Elder Moshe. To our brigade. Sorry. Haya. So me I'll be there. Lakini tupagirani kwanza, si ndio? Haya, ofisa wengine sasa na wafuata except ofisa ulia Nancy to ni uradika tonduru hane mathire magukuthu turadika. Tunaandika deni. Tulikubaliana kila mtu ni elfu tano masita. I mean 3,000 and above. Yes. Guest. Hope alikuwa guest. How much? 200 makofi Hope. Asante. Ni alikuwa madhe kwa play. Si ndio? Margaret Warenga, Gladys Joge, Jennifer Marife, Nancy Mwangi, Martin Gachoka, Paulo Kamwenji, Christine Maina, Elda meandika nimesema. Haya. Na Elda umetajwa hapa tena sijui kwa nini Elda Moche. I don't know why. Elder Gabriel, it's me. Elder Moses is this one. Elder Eric Murithi, mpage majina malaini hapa mpaka 38. Kama ofisa hayuko,
anaondolewa kwa list tukiomba ruhusa kwa shehe wetu, huyo mmoja wetu. Huwezi kupatikana wakati mwingine, wakati wa matoleo wewe hauko kamwe. Hiyo hapana. Na tunapanga tour ya kwenda Mombasa, hautaenda wewe officer. Haya, Moses Kuria, Mother Mudhoka, Rose Wangare, Lilian Delito, Frinda Njeri, Lois Kimani, Annie Mwai, Paulo Kagoro, Carlo Kagoro, Peter Moshemi, Joan Kageni, Grace Masharia, Rose Kamau, Rose Njogu, Edith Gema, Kelvin Mwai, Charles Maina, Marion Kanja, Mother Wangoi, Petronila Nikitore, Susan Hiohu, Paulo Washira and Anja Jacqueline. Nimekumbuka vile nilikuwa ninasoma majina wakati walikuwa wanaigizwa kazi. Watu walikuwa kama wewe vile unasomaga watu wakiigizwa kazi. Nilikuwa nasoma namna hiyo. No, sijamaliza. Joyce Bogo, Nancy Maina and Penina. Penina is one name. Is Penina who? Penina Mwang. And I said, whoever is writing this kindly be writing 2 names. Or 3. So, patron, if you are ukiangalia hawa ni watu 38. Half. Kindly note. Nikisoma pesa inaandikwa. Tunakubaliana, tunasoma ya domlaga, anachukua yangu, unaandika, tunaendelea. Hiyo tunafuatilia, hiyo ni deni. Hiyo tunafuatilia. Mimi ni officer. Oh, okay. Bitrake da dute okay, oe. Domlaga 2500 ni atigia thiro wa matano. Abonyite riu. Acha ndio mongera nija. Nishigana. Dute matano ha. Okay. Eroda Wainaina nio kana ciringi 5,000. Tumuhure ruhi. Thank you. Nago muragia kana dute matano no ajira ndikarute. Riu abothi ugethe thiri ucio. Haya, eronda mere 3,000 makofi. Why? Hii tunaenda pole pole. You are noting? Yes, very clear. Very well. Eronda Kuria 3,000 makofi. Siarede. Nishigana. Ugama kado, ikara kado nikukuonia. How much? Wakakado, nini mlikuwa wageni? Nancy 3,000. Teacher Rose gapi? 3,000 makofi. Rose Wangari. No koko kilisen. Jane Maina 3,000. O kahora, tuandiko kahora. Itago thire wa guku thi. Grace Masharia 2,000 ni atigia giri. Marion Kaja 3,000. Annie Mwai 3,000. Na meko haya. Matide kuo. They have a written apology. Okay. Mother Wajiko 1,000 ni atigia 2,000. Nyabe doga mera huka atodi ogodie. You are comfortable with that spend? You are comfortable? We comfortable na Gikuyu? I mean, we sawa. Rose Kamau 3,000. Na Jennifer Marife 3,000. Karo Kagoro 1,500 ni atigia 1,500. Joan ni atigia 2,500 ni atigia 5. 2,000 Kamweji ni atigia 1,000. Eric 3,000. Dua haiguru. Watikira thini sawa. Eric 3,000. Wako huburete. Paulo Kagoro 1,000 ni atigia 2,000. Frinda 2,000 ni atigia 1,000. And Mrs. Moshe 3,000 makofi. Mendo wetu. And Jacqueline Mashira 1,000, balance of 2,000. Oh, what message? Ametumia treasurer 3,000, we post. Let me say the message. Confirmed treasurer 3,000. Thank you very much, officer. Officer Mchemi 2,000, balance of 1,000.
3,000 nansema aina 3,000 one ukira oria toka bakanitha kwa bakurugama hizo zingine. Joyce Bogo atatuma 2,500, ametoa 500. Lilian 3,100, and then Lois Kimani 3,000. Haya, ndumogira nyu murari ageni ngo. Oh, we are just Keria. We start with the one who is having no ina nyingi. Abena ida ni ina nini? Ukuita ni utakongerera. Nindogerera. Oh. To the treasurer. Treasurer 3,000 from Christine. Confirm that? I want that message. Beshe daga itheru. Yes, ya kukira this. This joge 10,000. Makofi. And then Warenga 15,000. Makofi. Do take go get no go kagerera. Nyabura wanu. Gerera tigana nakimogerera mana ni hega hau nyambura wao na nyina nyambura na nyina na Wanjiro wao na Kamigiria mami maito ogera mwareguo aone ona nini kwa beto kubogerera 500 makofi na Kenya bura wao nyamogera matano Nitega hau. He mulato gokoda gogwetera na ritwa. Thank you because of time. Ino agane athira. Munogire. The third batch. Ya gatatu. Tulikie. Nigetha horo ucio ugiuke wega. Morris Muriuki ne guest ni atitwo na kadi na kagwa ni aguka. Morris Muriuki hari Morris Muriuki kindly Ashawambu make sure that there is minimal noise. Morris Muriuki come. Morris uko kuna minimal mamaring. Yes Morris. Sawa ukugerera hara treasurer. Morris ni atuhe ngiri ithatu makofi na cie thimu-ini agerere hau he treasurer. Martin Mogo Bwana Martin Mogo nake ndakinogaga ni gwika wega riu ni cio ici cia Bwana Martin. Thank you, God bless you. Na sade twario nawe how much? 5,000 makofi. Oh, what do you kirira? Ni riu kwa nyambe ndikagire muno uyu. Haya, Mary Warenga kam ni otetaga pet mark na ndanogaga arutaga wira utuku na muthenya uyu tari itheru uyu na wira acia na arutaga na ngoro imwe atagwika ati nake ni atuhe 10,000 makofi. Grace Marife wa Marife ni treasurer uka na Paulo Mwangi ni Paulo kamweti Mwangi ni ndogi uke mokani na mam ha mam akia maitu atorehera ki ni atorehera ciringi ingi nenge 2,000 makofi. Paulo Mwangi ama ni Paulo Sharagu mithini okire Gideon na niwe ndukua Dagitas PA maybe kama angekuwa Lucien Joki Mwangi tika ukihitania ngite utariwe Lucien Joki Mwangi na wala hisi ndumurugamirire muiru How are you looking at me?
Patrick Kerudu niokire. Dr. Gujiri could be in the church. Dr. Gujiri. Hayuko. Nyafrik anaweza kuwa kwa hii service. Mwendwa wake niokite. Nyafrik. Wewe pana suguka hapa. Good. Thank you very much, ma'am. How much? Ni atuhe shilingi nginagi 5,000 makofi. Sorry. 4,000 makofi. Thank you for that correction. Mutikana ne weka wega. Adosho muliga amutugita Mario haha ginya Sade. Ginya Petmark na asiage. Na mutano gaitiguo. Ngatia Junior. Mr. Ngatia, I think ni Ngatia uria wa nyama. Itiguo. Na ni atwendageria nyama na bei iri thi hanini. Mundu akahura ngari mwaki agathio haria akagura agacoka akambata. Toni agutinirio 20. Nitie tuwega. 5,000 makofi. Asante sana. Okay, they Mr. Ngatia. Mr. Waihora. Mr. Waihora. Nigetha turikie. Tutoke tuite Mr. Waihora no oyo. How much? 500 Mr. Waihora. Makofi kwake. Mr. Dairo Efantas. Dairo Efantas kama angekuwa hapa ama usikie wewe ni rafiki yake unaweza leta. Na Duncan Degwa. We had Charles Munyere, we had John Mutuanjao, the Charles Munyere, Ashonomo Kirehedi Arikoyo. And then finally we have Dominic Jenzi Honorable Kawadiko. I think it's an aspirant. Otuere Mugabosho. In 2 minutes time, then we conclude. Tutigeria mudomo tu. Na idosho shita anathira wekate murehe tuciendie. Karibu sana. Yes, fomu ni hiyo. Haya. Mwena kigogona na kanitha mwathani agocwo. Ngai ni mwega. Ngeithia yugo Ngai ni mwega. Muriega. Ni njutao Kawajiko kana Gacuru. Mwanake ucio no mukorwo ni muri mwamona handu. Kahinda gatari haraihu ndirari kundu gwitagwo Kiririmbi. Nene ninjiragira ayuthia guku Rware kana Nyeri County. Nene ndimatongoragia o tukigeria gwetha utongoria mwega. Gwitu gwitagwo Ihwagi. Wodi etagwo ya iria-ini. Kuu nikuo ndirarugama giti gia kanjura kana giti kia MCA. No muthenya wa muthi ndatumwo ni murata wakwa Gen Z mwanake ugwitwo Dominic Muraya wa Mwangi. Ni mwanake munini na ni akwenda guka guku guthoma toni etitwo. No uria muramenya magongona maya me mathira yothe ahingika na ni ndakorwo ndiuma muhingiku ni ndoka ndi agika wega. Ni mwamukira ngeithi cia Dominic. Ni mwanake munini ni Gen Z aramuhoya kahinda gakinya tugigeria guthondeka utongoria wa bururi kuria rugongo na ni thondeke wa kuria gwitu iria-ini ndita MCA nake Dominic ni aramuhoya yagoka kumuhoya giti kia MP wa Mathira nigetha mutongoria ni anake kana rika riu riretwo ria Gen Z nigetha maundu ma kumira bara maundu ma kurathwo maguru matuike ma guthira. Riu kwa ndeto icio ndaria ni nani ni njukire na njukire o gatene no mbere ya ndute kiria Dominic andumire nakio nie muhunjia wa muthi ni toni atuthomithia kaundu keru. Nie ni ngumugurira ranji ya ciringi 500 kairitu kau toni kairitu kega tondu ni gatuhunjiria wega na gatuthomithia maundu maingi na tondu ri ndiona ta munogire neke ndimuririkania kaundu gatwira sit up again sit up. Thengiũ muno Ngai wa moyo amurathime amwike wega
no turicemania ringi na Dominic ni anduma na kiheo giake na niako pagite niako tuhe glidano ni to mwana kemunini na no hindi arakirimia na icio ni ngiri ithatu ngiri igiri agwikirirwo thimu-ini tondu no ni kenyu na kenyu cikoyanira ki riu ukugera haria hari madam chair akuhe namba ya M-Pesa nigetha wikire ithe tiguo no urarika meme-ini umwe wanyu very good ndiguite akiaria Handkerchief 10,000 handkerchief 10,500 ikira hau uguo no horo ucio ni mwega finally tukwamba na nitwagitiriha tutigeirio kien o hanyani na marigu ngacibu citingicokio kuria cirutirwo tondu ni igurirwo Robert Kithinji ni one of us 1,000 ni atigia 2,000 ici ni cigana ngacibu ici tarutania ngonie uri kugura na ihenya tuticokio duka we na utikana cia kairetu ni mwanya wikio hau ni ngiariganirwo wikia ithe 25 ngacibu ici ngonie ngacibu ici to iticoka ciumaga atia nigetha tucihure double ici koguo igana na ihenya nigetha tukirikie horo ucio uka mundu mwe ukioganagia mbia igana haha na ihenya amaina aga igani kana mwaka ne kararenga uria haya mugaikia haha twana nini ndana ya kava mucange cibo ndunyite mundu vaini haha akuheigana ni ire kugurira reka meme kararia uria aka ni karare kare uria kahua ni ukayo we saide kwa saton ishi kira mani turehe igana na ihenya na mugekira haha hetwa nako ako mundu ena cienjo gekira ciothe hau tugathie tuthiete ni ndoka raini ino ndoke ogania haha oya na igua twa cotton twegakira ni thimu-ini ndunjikirire kana 0722 ngukurutira 372020 wamwara igana riu ichiracoka kira ni nguruta 22 3720 wa wina nikugurite wa mutua ntao igana haha ni mwaria munyaka ngacibo icio ingi riu ndiroka line number 2 0722372020 jeteraire magana mere de marute riaku na ria kiria namba yo ni gukirikanira aya mbeca nyita ngacibo icio ingi ndurehe mututa officers cianyu iria mukugurite tuciendie haha line ino niä kwaca ngå gå rä te igä rä ndamba gå ciendia haha yone mbia wakarithi mbia ä no nä å må thä ndona nä njerå yuma må huko nä ngå gå rä te nä ya mwana waku igana na å rä a na å rä rä u magwä tio mbeca na njä ra ä rä kå nä kä kä ngä mangä tio nakä aya nä mwarä a må nyaka må nene må no inyuä kana kiondo nguonie mundu uma na wendi
wa kugura ikira Lucy uma na wedi ne gachi cia thirauka kaka ile tu ngetha mona ni mwana uranyita mundu uma na wedi yuko he cenji mundu uma na wedi ke mundu uma na wedi ha mundu uma na wedi oi no nginya ugure uinuke na tikaba urute nginya ndagitari ai kai guchona mwana tikachonore mwana. Thank you. Asiage nigukuonia tugwika tobe tuthie. Ho no aruta ni ndako. Akiaguonia asiage tugwika. Oka. Kagoni. Rugama hau. Riu nywe herai. Riu ngimuonie. Oka mugeni wa gitio, mugeni wa heshima na kiondo empty. Kana giki ciothe ni cia. Ni mwake na ni muiritu uyu. Utuge neguo. Ni mwaka na ni muiritu uyu. Ndenda hujia wega. Ni ndiramba kwamba kiondo na ithu tumu support niwe mugeni wa gitio. Hau ite tiega. Anyita. Waragirie. Baku ne hede ya kurehe na icio kirathimo murerehera haha. Ndamuongerera 500. Haya riu pesi ni iyo. Haya kana makeria ukai rugama iyo icigataragu rugama hathi aho guo mugeni wa gitio na muragani aguikaria no tiguikaria ni kurehe to support our guest rehei wasa mono uyu tagukite ndamurona muno ona inywe mutitikira guka mugeni wa haya mwana one waku mu support nigetha ngai akurathime mutigurugama arongu gere chaku no gere na nuni da yake gocho etugo ugatwinithia ngai uria wari ko kiambiriria haya mutiroi nani atwinithagia wega warongu. Thank you. Ukai rehei kana gaka kindu rehei kana gaka kindu ni kanyu rehei kana gaka kindu na haha ni haha we mundu akinanda ndugame oni urahire na kamwena gaka gakuongithia ciana gaka ni kariganire mutiu kere murehe indo Liliani ehe ni gutwara mukwite o cia iria o cia nani kamwena karia oro cio tukirikia gaka nako ni twana ke tukiiganire haicuru. Thank you very much. Gwiciria no uria gukihana no mubango no ucio form ni iyo na ni sawa sawa. Thank you very much. Karaithi nigetha riu tuite oda our senior okay nigetha akiati hari mundu watigwo na no sorry kuma na mugambo ka mwisho kwina certificate to request our share please. Okay itabe cici aheshia na icio certificate ahujia aitwere moke ahujia ito both of them both ladies moke maheo certificates ni Madam Chair. Thank you muno Elder Wainaina ndiro cio mwega waruta tuhetwo iheo mwanya kiu giaku no warutithia wega ngai akurathime na akwende. Riu ihinda riri ni ihinda ria kuona ahujia aito a umuthi na rucio ni tondu ithue turugamite haha na aya murona thutha wakwa riua ritu ni guthwa rirathwa no riri ni riua riraratha noguo ni kuga ati riua riri riraratha rina mahinda manene ma kwaraha ona kwara gukira ithue turauma na koguo ni ngwenda murugame mundeithie ku appreciate preachers aito a muthenya wa umuthi aria matureithitie na kiugo na njira ya magegania tumahurira ruhi rwa magegania tukimahe certificate ici ni tondu ni matuhunjiria wega. Koguo twe kanitha wa Karatina na ta family ya Karatina ni turona rucio rwito uhoro wa kuheo kiugo kia Ngai kuhitukira ciana ici citu ona ici ingi itaramenya kwaria twina mwihoko ati rucio ni tugakorwo na elders
na nĩ tũgakorwo na hunjia ona atungatĩri a kanitha ũyũ witũ na family ĩno itũ ya PCA Karatina. Certificate ya mbere ĩrĩa ngũheana mũthenya wa ũmũthĩ, na ndamwĩtĩra tafadhali aciari mũndeithia kũmũhũrĩra rũhĩ na niĩ ndĩmũhagi. Ĩrathiĩ kũrĩ Angel Wanjiru Ngara, mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ. Thank you. Congratulations. Angel nĩ mũhunjia wa district yakwa ya Jordan, na kuoguo nĩ mũrakĩona share wanyu nĩ ahandĩte, na macio nĩmo matunda marĩa akoretwo akĩhanda. Mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ. Ũrĩa ũngĩ tũkũ recognize na tuone nĩ Evelyn Wango wa Moyo. Evelyn, congratulations. Tũmũhũrĩre rũhĩ. Congratulations, dear. Evelyn wa district ya Eldamurage, leo nĩ mũrakĩona tũtirĩ ũguo moko matheri, nĩ tũhandĩte na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũhanda. Ngai witũ arotũteithia tũhande kũrĩa kũrĩmeraga na gũkaumia igana maita igana. Mũtige tũhũrĩre rũhĩ twĩna Eldamurage. Ngai amũrathime. Congrats. He mũgeni wĩtagwo George mũrĩithi wa maĩ wa kũrĩa kwarĩndia wa maĩ, is a young man, na nĩ aretĩtwo na nĩ atũma 5,000 yahũrwo rũhĩ. Thank you so much, Madam Chair, na andũ othe nĩ tondũ wa mweke ũcio. Elder John Jaga Mugo. Bwana sifiwe. Andũ arĩa makũnganagia mũhothi nĩ moke, na mũndũ wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 nake oke, nĩgetha tũhoere mũhothi. Twakũgatha Ngai tondũ wa tha ciaku na thakame ya Jesu mũkũri witũ. Twakũgatha. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Twakũhoya tũrathime. Tũkũgatha Ngai tondũ Roho wake niwe ũtũteithagia matukũ mothe. Hallelujah, twakũgatha. Hallelujah, amen. Hallelujah, twakũhoya tũrathime. Rekei tũhoya. Nĩ twakũgatha Ngai witũ na twambararia rĩtwa rĩaku na twaũmbũra wĩ mwega Ngai witũ, nĩ tondũ nĩ ũkoragwo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũrĩa ũgĩtũteithia maũndũ-inĩ maitũ mothe. Ngai ithe witũ mwega, tũragũcokeria ngatho tondũ nĩ tũgetie Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Twĩna motonga marĩ bengi, twĩna motonga biacara-inĩ citũ, mĩgũnda-inĩ itũ, ona mĩciĩ itũ, ona mĩhuko-inĩ itũ. Mwathani no ũtũtongetie, nĩ twagũcokeria ngatho. Na rĩu Ngai ithe witũ mwega, nĩ twamũrania imwe cia icio ũtũhete Ngai ithe witũ wa igũrũ, na nĩgetha Jehova Ngai ithe witũ wa matu tũcirehe kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, na nĩgetha ituĩke cia kũruta wĩra o wa kũgocithia rĩtwa rĩaku. Nĩ twagĩcitherithia rĩu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, tũgĩkũhoyaga tũgĩgũthaithaga Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, atĩ ũngĩtĩkĩra tu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ mũndũ o ihoya rĩrĩa arahoya, nĩ tondũ wa mũhothi ũcio ahotha na iruta rĩu aruta, wĩtĩkĩre kũigua na kũmahingĩria Ngai witũ. Nĩ twacokia ngatho tondũ kũrĩ ũhete gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani, na nĩ wĩranĩire ciĩranĩro nyingĩ Mwathani, ona ũkagĩa Ngai ithe witũ wa matu na agreement na arĩa marĩtĩkagĩra kũigua kiugo kĩu gĩa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10.
turaguthaitha Ngai ithe witũ wa matu nĩ ciĩranĩro icio ciothe ũcikinyanĩrie Ngai ithe witũ mwega, na nĩgetha tũgocage rĩtwa rĩaku, na nĩgetha hingo ciothe Mwathani tũrĩamũrage. Igua mahoya maitũ Ngai witũ, igua mathaithana maitũ, tũgĩgũthaitha Mwathani wĩtĩkĩre kũrathima kũrĩa tũrutĩte indo citũ ũrĩithi-inĩ, biacara-inĩ, kũrĩa twandĩkĩtwo, ona kũrĩa guothe tũcionaga Ngai witũ. Ĩtĩkĩra tu gũtũrathima na nĩgetha o hingo tuoka kĩgongona-inĩ gĩaku tũkaruta imwe Ngai witũ cia kũruta wĩra ũcio. Rĩrĩ nĩ ihoya twakũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesũ Kristo mũhonokia witũ. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Bwana asifiwe. Twarĩkia gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na kũraririkania athuri othe nĩmegũkorwo magĩcemania o haha mekwĩrĩtwo hangĩti-inĩ ya mũtungatĩri na atumia masgido ũrĩa mũkwĩrĩtwo nĩ mũgũtigwo. Ngai wa mwaro aramũrathima na aramwĩka wega. Tũkũrĩkia service ya mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩtongorio nĩ band. Nacio ciana ciothe cia Brigade mũikare o gũkũ thĩinĩ.